Mbĩtĩka ya rigi ya Ngeretha gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Manchester United na Chelsea nĩyo ĩtigĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ihuerĩ kũgĩa na ngucanio ĩgiĩ mũbira ũyũ ũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United kĩrahotire na bao 2-1. Kũrerĩkana atĩ James Mbũgua nĩwe wathecire Stephen Mathia Njoroge na kahiũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa manyuaga njohi mathaa-inĩ ma thinacara thutha wa ngarari gatagatĩ kao kwĩhĩrĩria. Ona ti gũcogothana tondũ na arĩa marakiwitness ũhoro ũcio maraiga gũtirĩ handũ marathogothanirie, gũtirĩ handũ maroranirie ciũria, no gũtirĩ mũbira wathira maracukĩire ũmwe nĩ athecwo. Mbũgua nĩ atheca Mathia na Mathia arakĩguthũkio thibitarĩ na agĩkinya thibitarĩ arakĩhurũka. Mbũgua nake nĩ arakĩnyitirwo na rĩu moko-inĩ ma thirikari. Rĩu ũhoro wĩgiĩ thirikari tũtigĩre thirikari ĩkĩendereithie kũu kũngĩ. Ndeto makĩrĩra uga atĩ Mbũgua ambĩrĩirie mbara ĩno o rũcinĩ kuona nĩ ambĩtie gũtemanga mĩramba mũgũnda-inĩ wa nyina mũciari na kũmũtiga agĩtara hathara. Ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ tondũ ũrĩu nĩ kĩndũ kĩũru, ũrĩu ona ndũkĩgayaga mĩgũnda, ũrĩu ona ndũngĩgĩthio thoni, no rĩrĩa makĩnyua na matikĩrĩte nĩkĩo ũkuona maũndũ ta maya makĩhanĩka. Borithi mwena ũyũ maugĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria ona gũtuĩka mũingĩ ũkuruhanĩtie ngero ĩno na wongerereku wa ũnyui wa njohi matũũra-inĩ na kuorota honge cia wathani wa matũũra nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Hatikanoneke ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Twĩna thirikari cia matũũra, twĩna thirikari nene, irabu ciothe iria itagĩrĩire macirore na nĩgetha mahinge na nĩgetha ona njohi ĩrĩa kwendio kuo tondũ kwĩna njohi thumu, njohi ĩtagĩrĩire, meherie ona itũũra rĩtanoya mwerekero ũrĩa rĩngĩoya. Tũgakĩhoya njohi ĩno thirikari itũ ĩtũninire, okorwo nĩ irabu makĩeherie hakuhĩ na gĩcagi, matũtwarĩre na haraihu tondũ nĩ makĩninire andũ aitũ. Ũcio ũratemirwo nĩ wa mũrũ wa baba, ũyũ nake nĩ wa mũrũ wa, rĩu ithuĩ ona nĩ tũgĩthirire nĩ ũndũ wa andũ acio tondũ tũrakĩmaka tũgagĩkua. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari nĩ ũndũ wa kwenda kwao moke matwehererie andũ acio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.